Maita maingĩ mũndũ angĩthoma akoragwo akĩhoka kwandĩkwo nĩguo gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere na gũikara wega. No kũrĩ angĩ ũyũ tiguo ũtũũro nĩ amu gĩthomo gĩkoragwo kĩrĩ gacĩra tu ga kũhotithia mũndũ kũhũrithania meciria na to nginya wandĩkwo. Njoki wa Kamau nĩ ũmwe wa andũ aya. Ona thutha wake gũthomera ũnathi na kũruta wĩra gũkũ ona nja wa bũrũri, Njoki ndaigana kũiganĩra nĩ wĩra wa ũnathi na thutha wa methugunda maingĩ, Njoki akĩambĩrĩria gũthondeka mĩcumaa ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kweherera wĩra wa kwandĩkwo. Nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ, no na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ndarutaga wĩra wa mĩcumaa wĩta hobby. No nĩ ndonire njũke mwena ũyũ ũngĩ wa kũruta wĩra wa mĩcumaa na wa nguo, tondũ nĩ ndonire no hote gwĩteithia niĩ mwenyewe na nginya ndeithie andũ angĩ. Tũkamũkora wĩra-inĩ wake na agatũtwara ikinya gwa ikinya harĩ ũthondeki wa mĩcumaa, harĩa ambagĩrĩria na kũhiũhia mũhũra ũrĩa ahũthagĩra harĩ ũthondeki wa mĩcumaa akĩhũthĩra njiko ya makara. Njoki athondekaga mĩcumaa ya marangi ĩtiganĩte ta ũrĩa aratuonia, harĩa aharĩrĩirie macini ĩrĩa ĩtahũthagĩra thitima wĩra-inĩ wake. Ngĩanjia kwĩyaka nĩguo ndagũrire kamacini ka mbere karĩ gaka. Ona gũtuĩka ngĩturithia nĩ ndarĩ na hinya mũno tondũ no nginya ngĩathomire intaneti-inĩ njigue atĩrĩrĩ macini ici ikoragwo ihana atĩa. Njoki ũrĩa wĩna wendi wa gũteithia andũ aingĩ nĩ ahotete kwandĩka andũ angĩ wĩra-inĩ ũyũ wake, na tũgakorana na mwarĩ wa nyina Esther Kamau ũrĩa ũkenagĩra wĩra ũyũ ona thengia yake gũkorwo athomeire ũndũ ngũrani na ũrĩa areka. Nĩwe wokire na idea, ngĩona nĩ ambĩrĩria kaũndũ na gakĩnyingĩra. Nĩ ndendire kũmenya, ngĩũka tũkĩaria tondũ twĩ free mũno, akĩnjĩra no twambie tarĩ ta kambuni ũguo. Harĩ mĩcumaa ĩrĩa Njoki athondekaga, nĩ ahotaga kũmĩgemia na gwĩkĩra mbica ya mũndũ ona mandĩko kũringana na wendi wa customer ake, ta mũcumaa ũyũ ũrĩa ũrĩ na mbica ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na rwĩmbo rũrĩa endete kũina hĩndĩ ya gĩthurano. Andũ marĩraga nĩ kũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ maũndũ ta maya. Na rĩrĩa nderoragĩra TV-inĩ nĩ ndaiguaga kũrĩa Uhuru tondũ nĩ mũndũ mwĩtĩkia na wendete Ngai, na makĩria thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ nĩ ndonaga athiĩte kũndũ na akahoya, ũndũ ũcio nĩ wahutagia mũno, na akaina rwĩmbo ta rũrũ. Tũrĩ o haha, Njoki agatũthondekera mũcumaa wa ceceni ya Kameme TV. Ona kũrĩ o ũguo, Njoki ndagĩte mathĩna marĩa atũnganaga namo arĩ wĩra-inĩ ũyũ wake ta ũrĩa aratũtarĩria. Mathĩna nĩ maingĩ mũno, na nyambĩrĩrie na ũhoro wa finance. Tondũ ũtarĩ na finance ndũngĩhota kũruta wĩra ũyũ. No igua wa mbere ndambĩrĩirie na gaticiũ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma 2012 ingĩgakinyĩrĩrwo nĩ kwĩgũrĩra macini. Njoki ndagĩte ciugo igĩrĩ kana ithatũ makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tiga kuga gũtirĩ mbeca na gũtirĩ na mawĩra. Tarĩu nĩ ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ wakwa, nĩ nyonaga andũ mathiaga gũkũ rĩngĩ makĩhoya kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndĩmeraga atĩ handũ hothe ũkahoere ũka ndutĩra wĩra onokorwo nĩ kũhatĩra hangĩruta mĩcumaa. Ngũre magana maku ma merĩ handũ ha nyingĩre nyũmba ndĩmũhe mũtu-rĩ, nĩoke arute wĩra ona igue mbeca cionekaga atĩa. Nĩ wega rĩrĩa wagĩa na rĩciria rĩa kwambia ũndũ, gũkorwo ũkĩoya ikinya kuona ndũngĩmenya harĩa ũndũ ũcio ũngĩgũkinyia harĩ rũciũ rwaku. Tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩkũrehera gĩcunjĩ kĩa mũico tũkĩrora wĩra ũngĩ Njoki arutaga wa gũtuma nguo iria ihũthĩkaga hĩndĩ ya magongona matiganĩte. Njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.